Kario metha ya Kagoni uri mwega turi na mundu gwitwo Sarah Nyaguthie guku gwetagwo South B na specifically turi nja wa building etagwo Odyssey Plaza na Odyssey Plaza of course ni unyonete guku maita maingi muno tucerete kundu gwetagwo Milele Salon na ndarehe Sarah guku Milele Salon toni ukuririkana Sarah ni eriga gutwira atiriri ndari erwo ni muthaka ona ndonaga ta ari muthaka na ciugo icio ni hakwa ni ciahutirie muno tondu gutire kindu kia bata ta mutumia guthiaga uguo na bara with her head held high eyo ni muthaka na ni mundu wa bata. So now giciria the best thing ni kurehe Sarah guku kwa Milele Salon matungane na mundu witagwo Agnes ambe athondekwo njuiri yake. And number 2, Sarah njuiri yake haha toria tukuona ni njuiri ituangitwo kumana na domestic violence iria anagerera thiini wa kihiko giake. Anyway, without so much ado twina Sarah haha. Karibu sana Sarah. Ni uruwoka guku? Ni uruka South B? Asa, guku ndire ndoka. Nduri woka South B Koguo urona maundu mageni. Ukoretwo atia kairitu? Koretwo wega. Roho sasa iko aje? Mukeni. Niraigwa wega. Ni hona honete. Wina thayo. Tajira atiriri. Ndathi muno wageire. Ndageire. Keru. Ndagurire. Kae. Wina tachi. Hi Samsung. Hi okay. Unurahura tubica. No karia na WhatsApp. Katururu gitwara ku. Karia nyumba. Ukiriganirwo ni maundu ma tene. Ukiembrace maundu meru. Haya riu Sarah ri umuthi ndirenda njuiri no yaku tumithondeke uigue wega. Tondu ni ndakwirire nitugutwarana nawe nginyagia haria turikinyania githitiguo. Koguo umuthi ndirenda tugutware salon uthondekwo njuiri wega. Ukiuma kuu ri uigue wikaire tugathaka. Arafu I have some good news for you. Hena mutumia urenda gukurihira kothi ya salon. We ona ni wota tutathi undirite guthi gwetha thukuru. No githe tutironete mwe na Sarah akingira thukuru no tugakurea metha-ini tukuonie ni twamuingiria thukuru, but for now tugathondekwo njuiri tiguo. It's a salon day. So guku nikuo Odyssey Plaza Sarah kwa mutumia witagwo ndiguaga ngiaria uhoro wa Milele Salon. Nikuo guku na mutumia ucio ni arenda gukuona muno akumiririe na kwire maundu ni monagwo ni atumia no atumia me ngoro njarie citahotekaga etiguo. All right, so tukuingira haha stairs neto tuingi muno Sarah guku no we uri okairitu kanini tiguo. No ni twakinya second floor. Tuguthie kuria nikuo Milele Salon. Ni twakinya ugucamania na andu me ngoro theru muno ni so karibu sana. Hi Agnes. Hi Monica. How are you? I'm good. Good to see you. Ndakurehera Sarah. Oh Sarah. Thank you. Thank you kudehera mugeni. Karibuni sana. Thank you. Karibuni Milele. Tuke tuingire oguo. All right. Karibu. Tuikare haria tukwenda. Okay Sarah, karira haha. Kego ona nini ukone gatweka saluni muthenya karibu sana. Karibu sana. So uyu niwe Sarah ni wonire rugano rwake na no nyende umuthi umutume aigue emwiritu muthaka muno. At least umuthi ni ara smile. Koguo we are so happy. Development ira tuthiete ni ara smile. Ngoro yake ni horerete. Riu umuthi ndirenda umutue mwiritu muthaka muno. Okay. Gwambiriria na hug. Welcome na hug. Karibu sana Sarah. Nakupenda. Na nituguthondeka njuiri. Tondu njuiri ni guguteithia guthika rugendo kau Monica arauga gakuigua wega. Njuiri kana uthaka ni ikoragwo ni tugaga ni ku empower andu. Twa empower waigua we smart. Waigua we empowered. Ukagia na gikeno. All right. Self love. Good. Karibu sana.
ndona njuĩrĩ ndacio urenda tumuthondeke njuĩrĩ niĩ ingĩenda umuthondeke njuĩrĩ hindi ĩngĩ nĩngũmũrehe athondekwo thiũ o ũguo kahora kahora but for now ingĩenda umuthondeke njuĩrĩ tondũ njuĩrĩ ĩno ĩna karũgano no wambe ũmĩrutanie wone njuĩrĩ ĩno ĩna karũgano na Sarah nĩegũtũhe njuĩrĩ ĩno ĩrĩ na karũgano no mbere ya Sarah atũhete karũgano ka njuĩrĩ ĩno rĩ ũramĩona atĩa wamĩ-assess? Njuĩrĩ ĩno ndĩrona ta ĩgereire kaungumu fulani ka trauma fulani trauma nĩ cia mĩthemba mĩingĩ nĩ kũrĩ physical trauma rĩngĩ chronic trauma ya chemical rĩu ndikĩũĩ karũgano ga Sarah nĩ karĩkũ no nĩ ĩroneka nĩ ĩgereire trauma tondũ njuĩrĩ ĩno nĩ ĩtuĩkĩte mũno nĩ ĩmunyũkĩte mũno ona tũtigũtuĩka reke tuge nĩ kũmunyũka tondũ gũtuĩka rĩ nĩ gũtuĩkĩra igũrũ no rĩu ĩno nĩ kũmunyũka nĩ kũmunyũka ĩgatiga ihara ndũrona ĩgatiga ihara haha mũno na gũkũ hairline-inĩ okay Sarah njuĩrĩ ĩno nĩkĩ yekire nĩgetha ĩhane ũũ? Nĩ mũthuri wakwa no njugire nĩ athũire tondũ kũmunywo gũkũ ndamunyagwo mahĩtia ma mũirĩtu ũcio kwa wife yakwa atĩrĩrĩ nĩ gũkũhũra akũhũraga agakũmunya njuĩrĩ kana exactly nĩ atĩa gwathiaga na mbere? Amĩkaga sure nĩ amunya na nĩ ũrĩa nyuma mwega kana ũrĩa ngũtumĩtwo nĩ amĩmunyania yothe. Nĩ rita rĩmwe ana kũmunya kana nĩ maingĩ? Maita maingĩ biũ. Na marĩa wamunyagwo rĩ wakoragwo ũkĩndĩte? Ndakoragwo ndakĩnda akamunya o ndakĩnda akamunya. Na rĩu ũramunyĩrwo kĩ? Mahĩtia ma mũirĩtu kwa wife yakwa o eka mehia ndathiĩ kwaria ngahũrwo na ũkamunywo njuĩrĩ na ngamunywo. Naigua Agnes maũndũ marĩa atumia marahĩtũkĩra na gũkũ? Koguo ti chemical process yathire wrong nĩ kũmunywo physically. Oh my God no nginya akorwo nĩ aiguaga ruo mũno. Kĩu nĩkĩo kĩũria kĩrĩa ngĩyũragia tondũ njuĩrĩ ta ĩno ĩngĩkorwo ĩramĩtwo ũguo rĩ mũndũ oke amĩmunye na ti kũrenga nĩ kũmunya rĩ as a stylist Agnes rĩ that must be very painful. It must be very painful tondũ tondũ tũgire njuĩrĩ nĩ tissue ĩkũraga koguo nĩ kĩndũ kĩ muoyo nĩ kĩndũ kĩna uhai koguo kũmunya rĩ koguo akamunya koguo rĩ ona kĩrĩa rĩ nĩ traumatized ciĩna trauma scalp na hair follicles na kũu thĩinĩ rĩ nĩkuo njuĩrĩ yumaga koguo nacio rĩ amĩkaga sure nĩ amunya ũndũ itegũikara na njuĩrĩ no njĩkĩrire gĩtambaya kana ngobia. Ũguo ti ruo mũno ndwakĩiguaga ruo mũno Sarah? Mũno. Na mũhiki ũyũ ũngĩ nĩ akũhũrwo kana nowe? Ndarĩ ahũrwo ũcio ona angĩhĩtia atĩa ndarĩ amũhũra. Na watwĩrire we nĩwe ũgũthondekithia Eunice njuĩrĩ? Koguo no ũrĩruta mbeca cia kũmũtwara salon na we wathi salon ũgoka yaku ĩkamunywo? Nĩ unyama ũcio tondũ nĩ ndĩra-imagine ruo angĩkorwo gũkĩnda tu rĩ ta rĩu gũkĩnda no wĩigue scalp nĩ yatuĩka sensitive na wĩigue ruo hanini rĩ ĩkũmunywo na ũramunywo na kana gũcanũra no ĩkorwo njuĩrĩ nĩ ĩnyitanaga rĩmwe njuĩrĩ no ĩthiĩ ĩnyitane wacanũra ũkaigua ruo ta imagine kũmunywo njuĩrĩ na ti kamwe ũrona gũkũ thĩinĩ nĩ kũndũ kũingĩ kũmunyĩtwo na no kwanyitanagĩria nyingĩ ũguo. Anyitaga nyingĩ anyitaga nyingĩ agacimunya
So mũirĩtu ũyũ akĩigua ti mũthaka, she has all the reasons kuigua ũguo, tiguo Agnes, tondũ self esteem yake yahũrũrirwo yothe. Nĩ ũkura thakame? Nĩ kwĩna ko kwauraga. Kana na karonda gwĩ kũmwe gũkũgĩa tũronda tũgacoka gũthira thutha-inĩ kana so nĩkĩo twarehe Sarah ũtwĩre atĩrĩrĩ, njuĩrĩ ĩno no ĩmere rĩngĩ, na angĩkorwo no ĩmere rĩ, ĩbatiĩ gwĩkwo atĩa nĩgetha ĩmere, kana kĩhonia rĩu tondũ nĩ tuoka haha Agnes rĩ, mũirĩtu ũyũ njuĩrĩ ĩno ũrabanga kũmĩka atĩa? Reke nyambe njuge njuĩrĩ ĩno no ĩmere, tondũ nĩ ĩronania kũndũ ĩrambĩrĩria kũmera, nĩ ĩronania na the fact that atĩ nĩ yarĩkĩria rĩ, nĩ yamerete rĩ, niĩ nĩ ndĩrona no ĩmere, tondũ ndanona situation ingĩ ta ici, ndanona andũ angĩ mena ũndũ ta ũyũ, no trauma ĩkĩrĩ different na ĩkamera, koguo ndĩrona nĩ ĩkũmera. Ũrĩa tũngĩka rĩ, rĩu tũgũthondeka njuĩrĩ ĩno thĩinĩ haha gũkũ igũrũ ngothi-inĩ harĩa tũrona scalp-inĩ na nakũu thĩinĩ, tondũ nakũu thĩinĩ rĩ nĩkuo kwĩ hair follicles, koguo tũgũthondeka scalp na njuĩrĩ yenyewe ĩno ĩtigarĩte, nĩgetha scalp rĩ ĩhote gwĩka atĩ, ĩhote gwĩka atĩ kũ-nature hair follicles icio ciĩho ĩrute, nĩgetha hair follicles irute njuĩrĩ ĩngĩ, cirute njuĩrĩ ĩngĩ, tondũ njuĩrĩ rĩ ĩkũraga on a continuous basis, njuĩrĩ ĩkũraga half an inch a month, half an inch a month, nacio hair follicles na scalp cikorwo in good condition, koguo rĩ aim rĩ ĩgũkorwo gũ create a good environment on the scalp, na njuĩrĩ ĩno ĩho to preserve ĩno ĩho, na tũthondeke scalp nĩgetha new hair ĩmere. No ti rũgendo rwa mũthenya ũmwe. Aca. Sarah, nĩ tũkwenda ũnyite ũguo it's not a one day journey, but ithuĩ twĩ willing gũthiĩ nawe rũgendo rũu nĩgetha njuĩrĩ nĩ process, nĩ ka process, no nĩ gũcoka, nĩ gũcoka. Rĩu ũrĩa tũgwĩka rĩ, tũgwĩka detox, hair detox. Hair detox itũ rĩ, one ĩkwamba restore pH rĩ ya scalp na njuĩrĩ rĩ yagĩrĩirwo gũkorwo between 3.5 to 5.5. Ĩngĩkĩra hau environment iyo ti njega ya hair growth, nĩ gũtuĩka alkaline ĩgĩkĩra 5.5. Koguo rĩ tũkũ make sure detox itũ rĩ economalize scalp, kunomalize rĩ nĩ kũ make sure pH ya scalp na njuĩrĩ nĩ between 3.5 to 5.5. Ĩcoke detox itũ rĩ, tũgĩka detox rĩ tũgũkorwo tũgĩka atĩa, tũkĩmassage try encourage blood flow to the scalp, tondũ thakame rĩ nĩyo tũkuagĩra nutrients, na njuĩrĩ rĩ nĩ kĩndũ kĩna uhai kĩrabatara nutrients, kĩrabatara oxygen, njuĩrĩ nĩ ĩrabatara oxygen, ĩkabatara vitamins, ĩkabatara proteins na minerals, o ta kĩga kĩrĩa kĩngĩ kĩa mwĩrĩ. Koguo rĩ detox itũ rĩ nĩ gũtũma tũkĩmassage kĩrĩa ũguo rĩ nĩ kũhingũra also the hair follicles, tondũ hair follicles rĩ nĩ ũndũ wa trauma ĩyo rĩ no cikorwo nĩ ciahingĩkire, either cikahingĩka guothe kana in part, koguo njuĩrĩ ĩramera kũmwe na kũmwe, tũhingũre hair follicles. O trauma ĩyo nayo rĩ nĩ yatũmire
nĩ atũmire hair follicles imwe cituĩke dormant tondũ nĩ ciatuĩka hard kũgucia kũu rĩ nĩ kwa hard hair follicles kũu igĩtuĩka dormant kũguo rĩ hair detox itũ rĩ ĩgũtũteithia kũ activate hair follicles iria ciothe ciatuĩkire dormant kũguo tũkũ expect after several sessions cia kĩrĩa rĩ cia hair detox rĩ new hair growth kũndũ kũingĩ tondũ kĩrĩa nĩ gũtuĩka active hair follicles ciothe ituĩke active perfect na nĩ kũruta gĩko gĩothe every line kũguo gũtirĩ kĩndũ gĩgũkorwo gĩkĩgiria njuĩrĩ ĩyo ĩkũre na twarĩkia gwĩka hair detox nĩ tũgwĩka treatment nĩgetha tũkĩbindi njuĩrĩ ĩyo ta njĩra atĩrĩrĩ maũndũ macio mothe ũkũmwĩka ena ici braids kana ici nĩ ikuma ici nĩ ikuma braids ici nĩ ikuma na ici no nginya tũrute na nĩ tũkũruta na rĩu okorwo nĩ ekwenda tũtume ingĩ rĩ tũgũtuma a different version ici atumĩtwo rĩ ciĩtagwo box braids rĩ rĩu ũrĩa situation ya scalp yake rĩ ti suitable na box braids tondũ rĩu kĩrĩa no tugire scalp yake nĩ sensitive nĩ ũndũ wa trauma ĩyo rĩ tũkũmĩ consider nĩ sensitive scalp ĩno na njuĩrĩ pia rĩu nĩ ũrona nĩ ĩra contribute onayo ĩga contribute njuĩrĩ gwĩka atĩa kũwikeni makĩria tondũ ironeka ciĩ nditũ mũno na maũndũ tondũ ona njuĩrĩ ĩno yake rĩ no twakĩambũra nĩ tũkuona rĩ twaruta hair piece ici nĩ tũkuona rĩ ririkana mau Sarah arauga ageragĩra nĩ maũndũ stressful na stress nĩ kĩndũ kĩmwe gĩtangĩiguana na njuĩrĩ stress nĩ tũmaga njuĩrĩ ĩthofike ũru mũno ĩkorwo ndĩrĩ na afya njuĩrĩ hũrĩke njuĩrĩ ĩkaga gũkũra ũrĩa ĩraga gũkũra so besides physical trauma ĩno ya kũmunywo njuĩrĩ rĩ ona stress ĩrĩa bado ĩra contribute njuĩrĩ gũthũka makĩria alright haya reke tũkĩambe twambũre ĩta team yaku twambe twambũre then we go to the next stage but before twambũrĩte Sarah now that wina touch ambe wĩhũre mbica ũguo hana then rĩrĩa ũkũrĩka warĩka wĩhũre mbica ĩngĩ nĩ ũkwenda ngorwo selfie-inĩ ĩyo nice githĩ na kamera njega ũguo nice alright so mwĩroreri reke twambe twambũre njuĩrĩ ĩno we can't wait kuona ũrĩa Sarah ekuhana baadaye na nĩ ngwĩraga kaingĩ na kaingĩ mũtũrĩre nĩ ũcenjagia mũndũ ndatũraga magerio-inĩ atĩ ũyũ nĩ Sarah wĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ first and foremost tũra celebrate small wins she has a very nice phone right now hena mũndũ ũrenda gũtũrĩhĩra kothi ya saluni and there are some other good news iria ngũkwĩra ciĩgiĩ kairĩtu ga corona haha but for now twambe twambũre njuĩrĩ nice Nitwarikia step 1 nitwarikia kwambura njuĩrĩ ya Sarah that is after Agnes kumirora ku diagnose na kuona thĩna wayo na kumenya kĩrĩa kĩagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo so stage 2 wauga nĩ detox tũgwĩka detox na nĩ ĩno tũrathiĩ kwambĩrĩria detox detox nĩ gũkorwo na a lot of massage massage ĩgũserve maũndũ maingĩ massage nĩ ũrona hena kĩrĩa hena a lot of massage na massage on the scalp tugaga nĩ kana on the body tugaga nĩ positive touch koguo rĩ tũra communicate love kũrĩ kĩrĩa kũrĩ Sarah ona tũkĩmũthambia ũguo tondũ nĩ touch through a positive touch
na riu uguo Susan arathambia ni ara massage aka encourage blood flow thakame gucera wega mutwe-ini ucio tondu tuga hair follicles icio ni irenda kuhingurwo cihingurwo na iria ituikite inactive ituike activated nigetha njuiri yambiririe kumera. Agnes eka undu ndanoti riria arikia kwamburwo ri njuiri yo ina iria tuga tint ni ta ndune na igakorwo ri so weak iyo ni urauga effects cia stress ni stress tondu maundu mau arauga ageragira ri uhurwo kuu ri ni stressful muno na maundu maria ageragira ni mamuheire stress nayo stress itumaga njuiri ithuke stress ri itumaga riria mundu ena stress ri he hormone mwiri uthondekaga itagwo cortisol ri ika inhibit ikagiririria mwiri kwa absorb nutrients no ukorwo ni uraria wega no ukorwo ni ureka maundu mothe mega no mwiri ni uraremwo ni kwa absorb tondu cortisol iguru muno okay so maundu maya mothe no tumwikire no aremwo ni ku manage stress levels no makorwo mari mafuri okay but the beauty is maundu maya ri riu togu arathambio ri hena a lot of massage iyo ni one way ya kunyihanyihia stress ta riu nona massage riu tura massage scalp no body massage ri a full body massage inyihagia cortisol hormone yo yetagwo cortisol in the body by up to 40%. One session ya massage kuguo ri ona ya scalp ri kurio kiwango kiria ikunyihia cortisol levels mwiri-ini wa Sarah. Ni ciathira riu niki tureka Agnes turaruta detox iyo tugutigite process kiria for 10 minutes riu ni kumithambia na no nginya thambio yothe yume yothe no nginya rutwo riu tucoke twikire treatment na uguo araruta ri turathie tukinyihagia temperature ya mai uria mekuhiuhite riu tiguo mari turathie riu tukinyihagia tondu ni turathie kuhinga kiria the hair follicles no daisi ti mahehu biu ti matihorete kiasi kiria mekuhora tukirinse treatment tugithambia treatment kuguo ri thaici hair follicles ni open hair follicles ni open nigetha na ni ready scalp ino ni theru hair follicles ni open na thakame ni iracera wega mutwe na riu scalp itu ri ready kuoya treatment riu ready for treatment ni kufeed tuko tukifeed scalp na njuiri okay so hair follicles iria ikuhingikite riu ni ciahinguka iria ciuma dormant ni cikwambia guteka active ni ciatuika active thakame ni iracera wega cortisol yathi endorphins serotonin na dopamine ciguru the feel good hormones the feel good hormones the happy hormones ciguru kuguo ri riu njuiri no ni njega njuiri ni theru scalp ni theru na hair follicles ri niko kanua hair follicles niko kanua ka njuiri gwicirie riu ni njega ni step iyo ingi ya gwikira treatment na treatment nino okay niki giatuma o choose treatment ino one is it a protein based treatment kana ni fruits kana what kind of a treatment is it ni wega gututhomithia horo wa treatment ni a blend of moisture
na rich moisture na protein. Moisture and protein. And protein. Protein re. Protein ile njuĩrĩ, protein ile ĩkaga atĩ njuĩrĩ rĩ ĩtagwo keratin. Nĩyo protein ile buildaga njuĩrĩ citũ. Keratin. Na noyo protein tũkoraga ndwara-inĩ citũ. Keratin. Keratin. Nĩyo protein ile yendekanaga njuĩrĩ-inĩ. So treatment ĩno itũ ĩna keratin, ĩna moisture, ĩna protein ciothe rĩ iria professional ithondekagwo na distilled water. Distilled ĩna water. vitamins, nikio rona ĩ brightly colored. Ĩna blend, ĩna kĩrĩa kĩa fruits, fruit extracts, cihoire vitamins na minerals. Koguo is a blend. It's a blend. It's a blend. Na twaugire atĩrĩrĩ treatment ĩno rĩ ti ũrĩa ũngĩoya ibabaĩ ũponda ponde uke wĩhake kana ikondo. Ona kĩrĩa manufacturer arauga twĩkĩre treat under the dryer for only 10 minutes. 10 minutes. Nĩ njiganu. Nĩ gũkorwo yaingĩra wega. Yaingĩra scalp-inĩ yake na kũu thĩinĩ. Ndaigua wa gwĩta keratin nĩ. Ndeyũria irio-inĩ ikoragwo irio-inĩ ta irĩkũ? Nĩ kĩrĩa irio-inĩ rĩ nĩ protein ta cereals, mboco, njahĩ, ndengũ, icio cereals. Nĩkuo ikoragwo ikiuma. Nĩkuo ikoragwo. Wow. Wow. Mwĩrĩrio nawe nĩ ũrĩona njuĩrĩ ĩyo nĩ ĩracenjia. Nĩ ĩracenjia, nĩ ĩragĩa ũritũ keho. Treatment ĩno tugaga nĩ a deep conditioning treatment. Na nikio tũgwĩka atĩ under the dryer na tũratreat njuĩrĩ ĩyo yenyewe na scalp. Cierĩ hamwe. Cierĩ hamwe. Nice. So athiĩ dryer-inĩ for 10 minutes. For 10 minutes. Tondũ ũrĩa thondeketwo rĩ nĩ synthesized, molecules nĩ small enough sawa kũingĩra na kũu thĩinĩ. Okay. Nĩ mũgũkĩnyongerera gacai tondũ rĩu another 10 minutes. Nĩ iroka mũno. Ngwĩciria mwĩroreri ũgĩũka salon ũka make sure nĩ wakua ibuku rĩa gũthoma tondũ nayo knowledge is power. Ũguo nĩ wega ũgakuaga ibuku rĩa gũthoma tondũ ndagĩka nĩ ũkũhũthĩra cigana ũna ha ũngĩgĩtara twambĩrĩirie rĩ tũkũnina kĩndũ ithaa na kĩndũ. So Sarah, uko sawa so far? Kabisa Alright, nĩtũrĩaria nawe tũkĩrĩkĩrĩria nĩgetha tũigue ũrĩa ũgũtwĩra. But for now reke twĩtĩkĩrie Sarah athiĩ dryer-inĩ. Njuĩrĩ itũ nĩ yathera biũ. Nĩ theru biũ. Warĩkia treatment rĩ nĩ ndona wekĩra this product. What is this? Ĩno nĩ leave-in conditioner kana leave-in treatment ya kũnourish. Ya kũnourish. After treatment tukanourish. So already nĩ twathi stage ĩyo ya kũnourish. Nĩ ndona nĩ yathera tondũ hĩndĩ ĩno ekũ-dryagwo rĩ na blow dry rĩ gũtirĩ ndogo ĩkumaga. Hatirĩ ndogo, hatirĩ smell, any smell, hatirĩ ndogo. Tondũ njuĩrĩ ĩyo nĩ theru. Ndogo ĩgĩkwo blow dry na atĩ ndĩthambie ndogo ĩrauma tere ya kĩrori kĩa exhauster. Njuĩrĩ ĩyo nĩ theru na scalp ĩyo yenyewe nĩ theru. So nĩ wahinga scalp? Nikio twarinsi rĩrĩ the hair follicles, nikio twarinsi na maĩ mahehu. Tuthire tukĩnyihagia temperature ya maĩ. Rĩu tukĩrinse treatment rĩ mauma almost cold. Lukewarm kabisa nigetha tuhinge hair follicles. Tondũ tũngĩkamũra na maĩ mahiũ
twage kuhinga hair follicles kiria kiega twekira treatment no kiume moisture iria twekira nutrients iria twekira no ciume tungiaga gwika atia kuhinga ni toria wakagiria irio kanua ugatumia ugatanuka ukameria haya ndirona ukimuthondeka riri uracita knotless braids waga urekira knotless niki and not any other style ya braid as in C box or gutwirite why opt knotless why tondu knotless ri twambagiriria ni kuona Susan yake ambiriria ri arambiriria na njuiri arambiriria na njuiri ya Sarah agacoka akongerera the braid riu ri kwambiriria uguo ri kuheaga scalp less tension ona njuiri ndi gukorwo na stress nyingi riu box braids icio uma nacio ri nikirona ni twite hairline tondu njuiri ni ratuika stressed arafu advantage ingi tiga ni ukuona akiambiriria na ni arekira ka gel ni undu ikorwo neat a very nice styling gel braiding gel nigetha ikoe neat riu arambiriria uguo na njuiri agacoka akongerera braid small sizes nigetha tutigaikire a lot of weight on the hair tondu tugire scalp ya Sarah ni sensitive njuiri ni weak no nginya tumithaithe uguo pole na ici waugire ni protective style ici ni protective style riu njuiri no ya Sarah ri ni athera ni afidwo iguikara intact for the period area kuiga ke ihinda riria riothe ukorwo na braids ici njuiri yake ukorwo protected concentrate na gukura na nikio tuga kuikira protective styles ri ni tumaga njuiri kure tondu gwatire na friction ndurashanura atire friction oyothe arafu ici knotless braids ri ni ukuona twarikia ni easier go style tondu uria ciumite haha unlike icio ingi box braids okay Sarah ndaigua wanjira nduri wekirwo maundu ta macio uraigua atia wega atia hari hindi o kumasanja gukuiguaga atia kuiguaga relaxed na kaigua kioko yani de comfortable ni uraigua we loved muno ni urona andu aria othe maragucugurikira haha mena ngoro njega nduri weko maundu ta macio eva ni urona tokiuma haha ugukorwo ri muiritu ureigua ena yani ti kuigua kuria kuru but kuigua kuria kwega ni ona ngiambitie thaa ici ona smile ni rauga atiriri Sarah ni ugetikira mundu akunyaririe uguo ringi ndigetikira na ndigetikira kumenya ringi ubangie maica maku uramabangira atia no njirire Ngai amamenyerere hamwe na twana twakwa kuhika ni wona ta tinaihenya tiba ici nabiorere twana kairitu gaku ni uri karutaga maundu mariku tondu we muiritu the Sarah is only 27 maundu macio mothe agereire kairitu kau gaku ri ni maundu mariku uri konagia kana ni maundu mariku hihi uri karageria atikanekore kanyariritwo toria wanyaririrwo mbere ri ndigeregetigire Ngai njoke ndikere ucio makonana nake ti brother ti sister na andu macemania ambe ende we mwene arafu acoke amenye ni ngigakora kundu kwiharo ta ici watungagio nginya ukamenya njuiri ngamwire thare tene mundu tha ici urahuru
na arauga atiriri arauga ndiũĩ nĩ kũingĩthie ndiũĩ ngũtwara ciana kũ we nduroi kũrĩa ũgũthiĩ na nduroi ũgũtwara ciana kũ what would you tell mũtumia ũrahu tondũ nĩingĩ marahũrwo makarutwo njuĩrĩ to ũũ warutagwo mena irema ta ici we nacio what would you tell mũtumia ũcio ũrakwĩrorera ne in that situation ya kũhũragwo mũthenya mbere nene rĩ ende afume okorwo nĩ ekuma ome kũu erĩte Ngai amũteithie hau hangĩ mbere no ndĩmwĩrire eherere mũndũ ũcio tondũ ndamwendete aramũhũra nĩ kũmũmena tondũ ko nĩ amwendete rĩ angĩramũiga gĩthũri-inĩ akamuonia ũũ no nĩ ũru no nĩ wega koguo tiga ndabatiĩ kũmũhũra Agnes, hĩndĩ ĩrĩa wonire rũgano rwa Sarah, what did you feel? Waiguire atĩa ta mũtumia? Waiguire kũrakara hihi? Waiguire atĩa? Ndaiguire kũrakara, ndaiguire tha, ndaiguire ta ndĩraigua ruo rũu. Ndaiguire mũndũ ũcio very insensitive. Nĩatĩ ũngĩra Sarah wĩ mũtumia wĩikarĩte wĩ mũkũrũ of course kũmũkĩra probably nĩ wĩikarĩte kĩhiko-inĩ for many years what would you tell Sarah? Ingĩra Sarah atĩrĩrĩ kana atumia othe nĩ wega kwĩyenda na wenda rĩ niguo wamba wenda rĩ niguo kũmenya gwĩkĩra boundaries ũkamenya atĩrĩrĩ kwendwo rĩ ũngĩona mũndũ akĩnjĩka ũũ ndaranyenda ũhote gwĩ protect ũhote gwĩkĩra boundaries ũkamenya ona ũcio mwĩnake rĩ spouse waku rĩ akamenya ũyũ ndingĩkĩria haha nĩ wega kũ mark boundaries around your life na kũ divine love no communicate na language ĩrĩa kũ understand nayo atĩ nĩ wĩyendete very true but we are hopeful njuĩrĩ ĩno nĩ kũmera na mũirĩtu ũyũ njuĩrĩ ndũĩ mũtumia I think nĩ njuĩrĩ no thiũ na mũtumia nĩ ũrĩa aroneka but protective styling ũramwĩkĩra is equally good. It is very good. Jane ya kũmeria njuĩrĩ rĩu turoha kĩrĩa turakĩnda kĩrĩa ici knotless braid no ũrĩa irathiĩ itira stress njuĩrĩ itira stress scalp na nĩ tũgũcoka twĩkĩre kĩndũ gũkũ stylish ĩtagwo Spanish braid rĩu nĩyo ĩra trend thikũ ici na iretu high age nice haya koguo nĩ ta ekũramona ta ihinda rĩigana atĩa Suzy 40 minutes an hour 1 hour probably 1 hour haya so ĩno nĩ ĩmwe ya maũndũ marĩa mekagwo gũkũ Milele Salon braiding sister locks weaving raini nĩ mũramaga indo ciothe ũtungata wothe wa njuĩrĩ nĩ ũkoragwo ũgĩkwo gũkũ Milele Salon haya nĩ tũgũka hau Agnes nĩ agũtũtarĩria ũrĩa tũngĩmũnyita na other services akoragwo akĩheana wona our queen today arĩkĩrĩra it's about 1 hour tũmũhe time arĩkĩrĩre then we'll be back kuona the new Sarah tuone the new Sarah na smile na mũramiona the new Sarah is coming up very well so nĩ tũgũcokereria after some time Agnes akorwo agĩtũtarĩria ũrĩa tũngĩona all this kind of services na nginyagia services ingĩ akoragwo akĩheana so all the best bond na stylist waku socialize all right thank you Agnes by the way for this offer thank you very much no ni turacokereria we should be our sister's keeper sure ni turacokereria
Aya, now it's about time, Agnes, to unveil our new Sarah. Sarah, you look beautiful. Unajisi aje? Ebu nikupatie microphone hapa. Tuile wewe rora gicicio-inĩ rĩ ureyona atia? Ye muthaka Kabisa. Fiu. No, kwanza na smile ka. Yora igwega. Wow. ndaigua wega. Rĩu githĩ tũrĩkĩhakaga lipstick kidogo. Nĩ ngũcoka kwĩhaka. Na ũkahaka kaĩ pencil kidogo. Ndituona Hana wega mũno. njuĩrĩ ndũigua ciĩ nditũ. Nĩ njega. Tuĩka nĩ ũcionete ũrĩa irĩkĩrĩirio. Thaka mũno. Ona ũngĩte gũcigaga hau. Rĩu advantage ya kĩrĩa, advantage ya knotless, ici knotless braids nĩ kĩrĩa ya styling, nĩ very easy gũci maneuver, tũkarehe ũguo, na tũtira strain gũkũ tondũ yambĩrĩirio na njuĩrĩ. Na nĩ very light. Anyway, ũrĩa wothe ekwenda. Alafu rĩ ndona wa mũhaka castor oil. Castor oil ĩkũ? No. Castor oil itũ tũtiendaga kũmĩtiga na thutha. Ndona wa mũhaka castor oil. Castor oil ĩno nĩ gũteithia kũmeria kuma gũkũ gũtarĩ na njuĩrĩ. Castor oil nĩ gũteithia gũkũ gũtauma na njuĩrĩ, gũkũ njuĩrĩ ĩkũmunyũkĩte rĩ. Castor oil nĩ gũteithĩrĩria njuĩrĩ ĩyo kũmera. Tondũ castor oil rĩ, one nĩ moisturizer, nĩ kũ moisturize wega scalp, tondũ requirement ĩmwe ya njuĩrĩ rĩ nĩ moisture. Njuĩrĩ ĩngĩũma kana scalp yũme, njuĩrĩ ndĩngĩhota kũmera wega. Na also castor oil rĩ ĩdrawaga moisture from the environment, ĩkĩrehaga, koguo castor nĩ humectant. Castor oil rĩ ĩno itũ nĩ cold pressed, ĩna minerals, ĩna zinc, ĩna magnesium, ĩna vitamins, vitamin A, vitamin E, ĩna omega 3, omega 6, omega 9, ihũire indo loaded with nutrients. Rĩu indo icio ciothe rĩ nĩcio igũtũma njuĩrĩ ĩkũre. Na njuĩrĩ rĩ twaugire ĩkũraga half an inch, no ũngĩkĩra castor oil ĩkahiũhia rate ĩrĩa njuĩrĩ ĩrakũra nayo. Koguo tũra expect njuĩrĩ yake ĩkũre na rate nene. Koguo nĩ ekũbatara castor oil. Nĩ ekũbatara castor oil nĩgetha ahake, aikaikara aigua kĩrĩa, aikaikara akahaka gũkũ. Akahaka all round o ũguo twamũhaka. Na akahaka kinya gũkũ, kinya ĩno akahutia tu ũguo nĩgetha itigatangwo, itikanyitane na cikare na gacaini keho kau ũrona hau nĩ ũndũ wa castor oil. O kũhutia kanini gũkũ igũrũ. Sunday nĩ ũgathiĩ kanitha? Ndĩtĩraga. Wow, you look lovely. And you look so beautiful. Sarah. Thank you. Twaugire nĩ tũgacoka kana Thanks. kũu cai gũcoka Koguo tirĩ na thayũ. nĩ tũrenda rĩrĩ ũthiĩ thukuru ũthome wĩkage andũ ũguo wekwo nĩ Agnes, ũkamathondeka wega makaigua marĩ andũ athaka na makaigua esteem yao nĩ yathiĩ igũrũ. Ũguo wathakara nawe ũkamathakaragia atĩa? Ũguo koguo Agnes in the process ya gwetha thukuru and hoping by in 2 weeks nĩ egũkorwo ajoinĩte. Na hihi rĩrĩa agĩbatara attachment kĩrĩ welcome mũno. Perfect. Makĩigua ofaci ũrĩa ciroka nĩ nyingĩ. Wow, Sarah, tũkĩrĩkĩrĩria ũgũtwĩra atĩa? No njugire nĩ wega, Ngai amũrathimage, na makĩria rĩ mũtikanakome gĩtanda-inĩ ruo. Na arĩa othe manyitĩrĩire, Ngai wa muoyo amarathimage, na atumia tũrĩ a bata.
Very good. Wow, nice. Very good. Atumia ni andu abata. Nito ya thimu yaku wi. Wihure kabisa. We Sarah. Selfie transformed Sarah. Transformed Sarah. Tondu gwiciria wi umwe waria meriroi ndwitagwo Sarah yuritagwo Sarah. Sarah. Kadi mureherere gase. Ndenda kudandia. Ndenda kudandia. Wow. Very nice. No, uri muthaka. You're very beautiful. Haya, Agnes. Tatwire ni services iriku koragwo kiheana guku kwa Milele Salon. Tukorwo na services ciothe cia njuĩrĩ gukindo na style ingĩ nyingĩ ona weave nituohaga weave nituthondekaga wigs human hair wigs nituohaga raini tuohaga atumia ciana na nituthondekaga ndwara nituthondekaga ndwara cia moko cia maguru nituthondekaga ũthiũ facials nitwikaga makeup nitwikaga kinya ĩrĩa ĩtagwo permanent makeup rĩu kũrĩ ũndũ tureka ndurehaka permanent makeup eye makeup nitwikaga massage body massage na twikaga body massage cia aina nyingĩ mũno kwi deep tissue nitwikaga sports massage nitwikaga abdominal massage kana fertility massage guteithĩrĩria andũ arĩa mena challenges cia conceive nitwikaga aromatherapy nitwikaga Swedish massage nitwikaga hot stone massage terĩa twĩrĩga gwĩka Mrs. Kiama na nitwĩna barber shop kwenja njuĩrĩ maũndũ mothe ma thuri ona magathondekwo ndwara makenjwo magathondekwo ndwara tukameka massage maũndũ mothe maria mũndũ angĩbatara mothaka marĩ thĩinĩ wa Milele Salon. Tũngĩkuona atĩa Agnes? Namba yakwa ya thimũ no ũnyone gũkũ Milele Salon. Milele Salon South B barabara-inĩ ĩtagwo Mukoma Road, building ĩtagwo Odyssey Plaza, second floor, nĩ gũkora Milele Salon and Spa. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722 426904. Perfect. Na no tũrakĩendia castor oil na castor oil tũrakĩendia castor oil na arĩa mangĩremwo nĩ gũka haha nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte service ciothe nĩ tũtwaragĩra mũndũ harĩa arĩ. Perfect. Ona castor oil okorwo ndũkũgĩra haha nĩ tũgũtũmĩra harĩa hothe ũrĩ. Okay. Haya, so nitukurumanirira na njuĩrĩ ino ya Sarah nigetha tuone uria guthie kurite nigetha we ungikorwo ri na thina wa wina hair loss there is hope for you. Urabatara to go to the right person, the right people na kuria ningi kurecommendera because I've seen it myself ne Milele Salon uthondekwo maũndũ macio mothe tuona Sarah agĩkwo, but remember is a process, is not a one day affair. Koguo nĩ kĩndũ wa nĩtũkũrũmanĩrĩra na njuĩrĩ ĩno ya Sarah nginyagia icoke ũrĩa yagĩrĩire nĩ gũkorwo igĩcokwo. But so far so good. Na gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya atĩ kwĩ kũndũ atarĩ na njuĩrĩ. So thengio mũno Agnes nĩ gũtũhe offer ĩno nĩ kũ reach out to the broken ndũĩ ũrĩa weka kairĩtu waka. Nĩ ndiranotire she's a girl of few words no na thĩinĩ ndũĩ ũrĩa wamwĩka and when arakwĩra Ngai akũrathime na ndũkanakome gĩtanda-inĩ nĩ ruo, she's very sincere in her heart. Nĩyo prayer ĩrĩa arakũmĩkĩra. I know that because ũguo nĩguo anjĩraga every day. So she may not talk much but nĩ kairĩtu karakũhoera maũndũ mega and you don't know what you have done harĩ ku uplift esteem yake. Kende mwarĩrĩrie tondũ ndarahota kwĩyarĩrĩria wega na mwĩroreri you see the kind of work ĩkagwo Milele. Rĩrĩa woka Milele Salon, Agnes gives back to the community
koguo hari mbeca icio wari hari hega ciringi gathiaga guthondeka that woman who is broken, that woman urabatara kuriukio ringi. So uke haha uthondekwo sister locks, you can see them, my sister locks zinakaa vizuri na ni iraihite muno I like ni njega muno iraihite wega muno na ikagia volume na ikaikara riu ka style karia ni nyendaga. No hiurie njuire ta muthungu. Oh yes. Na dramaka ati you know the beauty of protective styles, the sister locks taishi ni ati ugukira ni time saving ukiraga uthiete hari ora and at the same time njuire ni save ndurashanura all the time ndiranyita na ati ni ugushanura etwike kuguo ni buildaga length ni kwihotete gukura uguo tondu ino ni protective style. Imagine this is about 1 year 4 months. About 1 year 4 months. The other thing ila nyonete Agnes, my face. Tiga powder hakite. Utire kitu kingi hakite. Tiga riu castor oil ila hakire then dahaka just a little bit of powder. That's it. And I ndukariganagirwo ni sunscreen sunscreen so I really love kumarira wajikire facial area wetaga high frequency facial. I noted a lot of change na udio wakwa and of course daily use ya castor oil has really helped me. Castor oil ile tuti ekaga njuire mwire kundu guothe okay. So nabaya ya Agnes Milele Salon iri house screen ile yaku for any kind of service egio thaka ukwenda gwiko including waxing onayo ekuo so waxing any type of service urafatara yo thaka this is the best place to be. No gikienda gukirihira Sara eco facial we ne tutiguthura tutikuga Sara kana body massage kumwikithia body massage nigetha stress levels cithie cikurukite fiu tuke zero. We will be very glad. Ugienda kumuthondeka njuire hau hangi ukwenda ni twaheo offer no ya njuire ni Agnes. Ugienda kumuthondekithia ndwara massage, the offer is so much welcome. Now nejo ni mureyuria twamuhothera ri mbeca ciake kire atia nacio ni tugugutwara where in our next show tugugutwara where Sara ahotete gucokaniriria uteithio wanyu wothe na kaiga biashara. So to have just a few days when go there nigetha arikiririe setup na kina guthondeka kuiga stock wega na kina then tugugutwara hau nigetha wone na wastire kiria wa muheire nitiguo Sara ini haya. So hau niho tugutirihira show itu muthenya wa umuthi. Thank you so much mwiroreri nigo support kairitu gaka na thank you Agnes to support na baya Milele no ndirathi na mbere na gukuririkania it is on your screen. Okay, guthondekwo any kind of hair you want na wakinya make sure you demand for Kagoni's discount. Tondu ni negotiate on sister locks, on braiding, on weaving, on any other service massage ciothe ni ukuheo discount ya Kagoni's discount. Harine Hasara, Agnes, stylist witu wetagwo Susan na Farago tugakwendera muthenya wina umithio. Thank you.